Makiaria mwena wa Baguriti hindi ya tabarira ya kuhura muingi njeki, muingi uyu ugite thina wa wagi wa mawira na kwambatira gwa thogora wa muturire ni mamwe matumite marakarire thirikari ya President William Ruto, guku makiuga nginyagia githomo na utungata wa ugima wa mwiri no kuhotoma urahotoma. Kweli tu pesa HEB na scholarship on behalf of nini comrade kwa mifuko zenyu. Jua comes tangu Uhuru atoke nini HEB imerudi chini, mnatuambia serikali ina pesa. Pesa ilienda wapi? Mubunge wa Laikipia irathiro Mwangi Kĩũnjũrĩ uria utongoretie abunge aya akiuga maya nimo maundu maria marathi na mbere na guthikiriria kuma kuri muingi niguo methe kihonia kia ndũgamano iria itumite muingi kunyarara President William Ruto. Kĩũnjũrĩ akiuga hari micemanio kenda iria marikitie guthie thiini wa gicigo kia Mount Kenya thina wa utungata wa insurance ya ugima wa mwiri ya SHA niguo wiyumiritie na njira nene, guku akiuga agikinya mucemanio wa 20 nilio akagia na giikaro na President na kumutariria mathina maya. Maundu ma employment ri ni mwamagweta na turetikira tondu cuka ndungikugwo na cuka mweru akorwo nake matire na wira ri ni oro matire nake na wira akorwo SHA nirarihia mbeca nyingi ri oro SHA nirarihia mbeca nyingi akorwo nake ni marathi makahurwo ri mathi maandamano ri anake ni marahuru. Hamwe na uguo akiuga maundu ma kahua, macani, iria na magetha mangi no maguthi na mbere na kurorwo ni thirikari niguo muingi wa kirima utige gutura na igenyo na rumena. President umuthi agioka auge barabara ya Munyaka ni gwakwo yekirwo budget-ini ona mundu ucio ngioka gutuika president no nginya kamiaka maundu maria mothe Uhuru aratigire ri ni moruto ararikio mothe na ndangirega kurikia. Atongoria angi makiuga President William Ruto eterire uge wa ajumbe kuma kirima niguo oke na itua aria gutura na guteithia muingi, makiuga maratumirwo niguo kururia na kumenya niki kiraria kingi tondu ni ndiraigwa kwina mathina maingi muno marathie na mbere na twathie kuria ni tukwira andware uhoro wa SHA uria twarihaga mbeca cia NHIF twambiriria kurutaga tubeca tunini mundu athie thibitari agathondekwo. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.